Mwiri na inya umuthi ni muthenya wa mweri wa Novemba Mari Magathitiini. Tukibiri na gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo ni andikite maundu maingi no maya ni mamwe maria imoteterangi. Serikali ikomesha aibu ya raia wa kigeni kutekwa nyara hapa nchini. Tuyazingatie maadili ya juu katika uchaguzi wa mwaka 2027. ODM yasuka njama ya kuzidi kudumisha umaarufu Pwani. Koti yafutilia mbali kesi ya ulaghai wa hoteli ya bilioni 1. Teknolojia ya kisasa yaleta afueni kubwa kwa wakuzaji wa miwa. Hofu Chinkorolo wakijitokeza katika mazishi ya mbunge wa zamani eneo la Gusii. Nafuu kwa wastaafu, serikali sasa ikiingilia kati malipo ya pensheni. Mwanamke atupwa seli kwa madai ya kuua mwanawe wa wiki 2. Ashtakiwa kwa dai la kubaka mgonjwa wa kike hospitalini Kiambu. Rigathi Gachagua si Trump kuzima waliohusika na dili zote za Adani. Maafisa wa NHIF wachunguzwa kwa ubadhirifu wa milioni 800. Nitazidi kuchangia kanisa liwe liwalo, Rais William Ruto asisitiza. Kupet yataka masharti ya SHA yabadilishwe. IEBC kuzimwa kupeperusha matokeo mswada ukipita. Raila pekee hata mfaa Ruto 2027 wadadisi. Na hii ni guhoro riohetwo wari gatheti-ini ugekirwo mbica William Ruto, Musalia Mudavadi na Raila Odinga, nekandikwo pumzi hafifu ya Raila 2027 karata. Wakirejea uchaguzi wa 2007 ambao Raila, Ruto na Mudavadi walishirikiana bila Kalonzo na Mlima Kenya, wadadisi wasema Ruto atalazimika kutanua mbawa zaidi kisiasa ili ahifadhi urais 2027. Wachanganuzi wasema Raila pekee bila kura za Mlima Kenya au Ukambani hataweza kumpa Ruto ushindi. Hai, Mari Magathitiini Daily Nation na gatheti da Turoshine Roro gatheti ya Daily Nation no page 1. Gatheti no riratarĩria atĩ jaji 10 marero nĩ mabatiĩ gũkorwo moimĩte wabici-inĩ. Aya nĩ ajaji mathikĩrĩirie kana mathikĩrĩirie cira wa mĩaka mĩingĩ. Nĩ cira ũkoretwo kuo mĩaka mĩingĩ wa mũgũnda. Na ũyũ nĩ mũgũnda wa eka makĩria ma 440 mũgũnda ũkoragwo kũrĩa Juja. Nĩ mũgũnda ũtũire ũgucanagĩrio na nĩ ũracokire gũtuithanĩrio cira waguo mwaka ũyũ. Rĩu arĩa macokire gũtunywo mũgũnda ũyũ na nĩ ngũkũmenyithia nĩ andũ marĩa igwete nĩ mathiĩte igoti-inĩ makoiga majaji maya mamwe magitua cira ũyũ he mahitia mekire na nikio maroiga atĩ matingĩona kĩhoto kĩao majaji maya me wabici-inĩ. Hamwe na majaji maya gatheti nĩ roiga hena majaji ma igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa Supreme, na kĩũndũ gĩkĩ kĩgĩcoka gũtuĩka nĩ gĩakinyanĩra nĩ kuga igoti rĩrĩ rĩngĩkorwo rĩgũthĩtwo igũtha, tondũ nĩ kuga jaji makĩria ma nuthu igoti-inĩ rĩa Supreme mangĩgĩkorwo nĩ maikio nja. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gũka nĩgetha gũtarĩria kĩratarĩrio nĩ gatheti ya Daily Nation, gatheti ya The Standard ũganĩrwo page 1. Gatheti no raiga money, power, respect inside Catholic Empire. The Catholic Empire gatheti no gatarĩria ũyũ nĩ kanitha wa Catholic, nĩ kanitha ũkoragwo wĩna uge, nĩ kanitha ũkoragwo na mĩrimĩrĩkĩru ũtambũrũkĩte guothe bũrũri-inĩ wa Kenya. No tuge ti makanitha maingĩ makoretwo na mĩri na matambũrũkĩte motungata-inĩ maingĩ ma mũingĩ ta kanitha wa Catholic. Ũyũ nĩ kanitha wĩna ũtonga mũnene mũno, nĩ kanitha mwaramu, nĩ kanitha wĩna ashirika gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya makĩria ma milioni 10 thĩinĩ wa thĩ. Kanitha wa Catholic ũkoragwo na ashirika makĩria ma bilioni 1.3. Gũkĩrĩ ũguo, kanitha ũyũ nĩ ũkoragwo wĩna uge mũno, na nĩkĩo ndũmĩrĩri ya kanitha wa Catholic ĩrainainirie andũ othe arĩa me thirikari-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩmwe tu ya kanitha wa Catholic yatũmire ateti othe matinde magĩtabataba ta ngũkũ ĩrengetwo mũtwe nĩ kũrigwo nĩ nako. Ũyũ nĩ kanitha hĩndĩ ĩrĩa waria maũndũ mothe nĩ makoragwo makĩhana kamegũcenjia. Nĩ ngũka nĩgetha gũtarĩria rũgano rũu. Gatheti ya People Daily rũgano rwa page 1, Riggy G, my beef with Ruto on Adani deal. Gatheti no nĩratarĩria Deputy President wa kabere Rigathi wa Gachagua nĩ aroiga nĩ moimanirwo na President William Ruto, na agatarĩria moimanirwo nĩ keke hutioro hanini. Rũgano rũrũ rwĩ page 5 gatheti-inĩ no ya People Daily.
Riu deputy president wa Kaferere Gathe wa Gachagua ni araiga ati kandarathi cia Adani ati nicio cia mubutithirie wira wake ta DP ati ni tondu ni igite kandarathi citijega kana tijagiriru araiga arutirwo gitine kia deputy president no ndo wa kuorota na gukirira kandarathi cia Adani na ni igite ati kandarathi citijagiriru. Gachagua ni araiga ati ni arite president wazi maitho-ini kandarathi ciothe cia Adani ciena nduma na no igite ati ya Kenya ni maciregete na ati oiga uguo niguo president acokire kumukirira nake mukuma muno akimwira riu ni wira wa thirikari yambiriirie kuhura. No Gachagua ni aroiga ati ni kwari na ministers o angi uririkane deputy president ikaraga ndudu-ini ya ministers ni aroiga ati kwari na ministers angi ona ni monaga deals cia Adani ti deal jagiriru. No aroiga aya othe mari iguoya matingehotire kwira president maitho-ini o mana ni gukira makirire ona gukorwo ni moe deals cia Adani ti deals cia rijithira. No Gachagua ni aroiga ati we tu nowe mari na ucamba wa kurora president maitho-ini na kumwira wega ati haha Adani ti hega na maundu matirathie wega na aroiga haha ningi noho mathina make magicoka gutuika ni mambiriirie tondu president ni ambiriirie kumukirira na president akiambia kuona kari mawira ma thirikari arahura. No Gachagua koiga ati ni kwireraga president uhoro uria wi wa Gachagua ni aroigite ati thina ni atongoria gukorwo makihura githuri-ini kuria atongoria matendaga kwirwo na ni kuria atongoria mendaga gutua ati kiugo kiao giothe nikio final na agacoka koiga gutire kimenyio mutuire no wathani-ini wa bururi wa Kenya muthenya wa muthi ni kuri andu monaga kamoi maundu mothe na Gachagua no arokirire MPs tondu MPs metikagia ta gitiro kaundu karia gothe mero ni president William Ruto aroiga MPs nio mathinitie bururi wa Kenya tondu hindi ciothe mero kaundu nginya kaundu gatakinyaneire hindi ciothe no kuga yes na tugaicoka gwikora mathina-ini. Aroiga eheririo na mathina make maria macungiriirie kweherio gitine kia deputy president no ndo wa kuorota na kuga deals ici cia Adani ciena nduma na Kenya ni meguciukirira hau akiambiriria gukirirwo ati na agicoka guikio nja. Ngatheti ya Daily Nation kwina ihoya rikitio ria kuruta jaji na igoti ria Supreme na nikuratuika jaji ni amwe a majaji aria matuite itua cira-ini wa ngucanio cia migunda ni cira ukoretwo kuo magoti-ini. Uyu ni mugunda wa eka 433 ni mugunda wi kuria Juja mwena wa Kiambu. Chairman wa Kenya Cultural Center witagwo Kong'o wa Muigai mena MP wa tene wa Gatundu witagwo Ngengi Muigai aya nio makoretwo mena ngucanio ici cia mugunda uyu ndagweta. Aya eri ni macokire kuhotwo cira-ini uyu thutha wa gukorwo ni macirite ihinda na vengi ya KCB na thutha-ini magicoka gucira na kambuni iria yendeirio mugunda uyu ni mugunda wendetio ni bengi ino ya KCB na wendetio na njira ya munara kana kuhurirwo ngengere ni ngombo moete magicoka kurimo ni kuriha ngombo iyo. Kong'o na Ngengi aya ni brothers ni anyina omwe thina wao na mugunda uyu wambiriirie o mwaka wa 1989 hindi iyo niguo kuratuika ni mabangire kuoya ngombo ya bengi ino ya KCB na makioya ngombo mahuthirite taito ya mugunda kana migunda iri Nyandarua na mugunda uyu wa Kiambu ati nigetha mambiririe maundu megie ngirigaca na haha mabangite uria megukorwo makiambiriria maundu ma urimi wa mahua. Ni macokire kurimo ni kuriha thiri ucio na KCB ni acokire kwendia mugunda uyu na njira ya kuhurira ngengere munara mwaka wa 2007 na ni kuratuika hindi mugunda wendetio ciringi milioni 70 no ni moigaga ati mugunda ucio ono kiendio hindi iyo wendetio mwaka wa 2007 ati mugunda uyu value yari ya makiria mogu ati value yari ya ciringi bilioni 1.3 na ati muthenya wa muthi mugunda uyu riu value ni thiete na mbere na kuhamba na igakinya ciringi bilioni 3 no kuma hindi iyo andu aya matuire magoti-ini magiukirira itua riri ria bengi ya KCB ria kuhurira mugunda ucio wao ngengere na nginya muthenya wa muthi mugunda uyu ni ukoretwo na macira 25 maya ni macira mathikiriirio ni jaji makiria ma 30 aya ni jaji kuma igoti-ini na igoti ria appeal nginyagia o gukinya igoti-ini riri ria Supreme. Aria mendeirio mugunda uyu ni bengi ya KCB ni kambuni itagwo BD Kenya. Mwaka uyu kambuni ino ya BD Kenya niguo macira ma mugunda uyu marathirire na mweri wa gatatu niguo BD Kenya mahotire kuoya mugunda ririkana uyu ni mugunda magurite mwaka wa 2007 mwaka wa 2007 no matuire me macira-ini kambuni ino kuma hindi iyo ni hindi maracokire kuoya mugunda uyu mahotire kuoya mweri-ini wa gatatu. Ngengi na Kong'o moete ngombo ya ciringi milioni 23 na moete ngombo na kambuni itagwo Benjo Amalgamated na maheanite security ya mugunda wi Nyandarua na magacoka makaheana security ya mugunda uyu wi Juja. Ngombo ino ni acokire kurihika kwaga kurihika kana yari makurihika. Bengi ino ya KCB ngatheti ni ratariria ati ndiatindanire na migunda iyo yaheanitwo ta security kuri mwena wa Nyandarua uria bengi ya KCB yekire mateng'eririe mugunda uyu wi Juja
no wendia wa mũgũnda ũcio na njĩra ya kũhũrĩrwo ngengere na njĩra ya mũnara nĩ wacokire kũhingithio nĩ igoti mĩaka ĩyo yothe nginyagia mwaka ũcio ndagweta wa 2007 hĩndĩ ĩrĩa KCB yacokire gwĩtĩkĩrio yendie mũgũnda ũyũ makĩenderia kambuni ĩno ya BD Kenya mũgũnda ũyũ na aya nao maigua atĩ mũgũnda nĩ wenderio BD Kenya magĩcoka o rĩngĩ magoti-inĩ ũiguanĩri warĩ atĩ KCB no yendie mũgũnda ũyũ na njĩra ya ngombo atĩ ngombo na njĩra ya mũnara ngombo ĩno ĩngĩaga kũrĩhĩka noguo nĩguo gwacokire gũgĩthiĩ na magĩcoka gũteng'era gukirira ndeto ino igoti-ini no riu Kung'u ni athiite igoti-ini oro ringi agathitanga jaji 10 aria makoretwo magithikiriria cira uyu na koiga ati jaji aya matuite itua mehocetie na oda ya wiguaniri na koiga ati oda ino ya wiguaniri ndiariho ariga yari non-existent nikio hamwe na jaji aria mamurikitwo hena jajia na igoti rĩa Supreme na aroiga aya othe nĩ mabatie gũkorwo makĩrutwo wabici-inĩ ihoya ta rĩrĩ rĩngĩkinyanĩra no rĩthana rĩa igoti rĩrĩ ikarutwo ũndũ jajia na kana jaji nĩ mabatie gũkorwo jajia na nĩ makĩria ma nuthu ya jajia arĩa makoragwo me igoti-inĩ rĩrĩ igoti rĩrĩ nĩgetha rĩrutwe order kana nĩgetha rĩkinyanĩre igoti rĩrĩ rĩbatie gũkorwo rĩna rĩgĩikarwo thĩ nĩ jaji matanyihĩire atano kwoguo ana mangĩehera nĩ kuga igoti rĩrĩ rĩtingĩhota kũruta wĩra nĩ rĩa tharara petition ĩno no irokirira jaji atandatũ igoti rĩa appeal na Kung'u akoiga atĩ jaji nĩo matũmire athiĩ hathara nĩ ũndũ wa gũtunywo mũgũnda wake na akoiga ndangĩona kĩhoto jaji ta ya me wabici-inĩ maroiga majaji maya meherio tondũ nĩ matuire itua matarũmĩrĩire mĩtaratara yothe ya magoti na atĩ mehocetie na ũiguanĩri uria maroiga nĩ ũiguanĩri hatarĩ gathiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation no ririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩno nĩ bengi ĩragũteithĩrĩria we ũrenda kũgũra macini kana ngari ya wĩra ĩrĩa ĩtagwo Asset Finance ũngĩkorwo nĩ ũrenda guteithĩrĩrio kũgũra macini cia wĩra ingĩra rũhonge-inĩ ruothe rwa bengi ya NCBA ũkũheo conditional approval thutha wa second 15 ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya Daily Nation rĩu deputy president wa tene Rigathĩ wa Gachagua na mbũtũ yake nĩ marenda president mũthure wa bũrũri wa America Donald Trump akaingĩra wabici-inĩ mweri-inĩ wa January nĩ marenda akorwo agĩkĩrĩra atongoria othe a bũrũri wa Kenya arĩa maigĩrĩtie bũrũri wa Kenya ndĩrũ-inĩ na kambuni ya hĩndĩ ya Adani arenda mekĩrĩrwo mĩkana nĩ thirikari ya America Gachagua nĩ aroiga atĩ president William Ruto maũndũ-inĩ maya mothe ndararia maũndũ marĩa makinyanĩru na koiga nĩ kabatie gũkorwo gũkĩrorwo wega biũ kana kandarathi cia Adani nĩ ikanjĩtwo gũtigatuĩke cikanjĩtwo na kanua gatheri no ikorwo igĩthiĩ na mbere na gũkũ thutha-inĩ ikorwo igĩthiĩ na mbere na njĩra ya thiri Gachagua nĩ aroiga atĩ ena guoya mũnene atĩ ndeto-inĩ ĩno yothe nĩ ndeto ĩrahithanio na maheni na koiga nĩ ũhũthũ Adani nowe gũkorwo agĩthiĩ na mbere na maũndũ megiĩ kandarathi ici ũrĩa gũgwĩkwo atĩ no rĩtwa rĩgũcenjio nĩgetha kuonekane ka Adani athiĩ no Adani akorwo akĩruta mawĩra marĩa akoretwo akĩrwo nĩ ekũnengerwo arutĩte na rĩtwa rĩngĩ na koiga atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩa Adani gĩacoretwo wega nĩgetha bũrũri wa Kenya ũcoke gũtuĩka atĩ nĩ ũkũrĩo tau Gachagua nĩ aroiga atĩ bũrũri kana a Kenya merore nĩgetha matigetĩkĩre kũhenio oro ũguo na akoiga nĩ wega tũtĩrĩthie tuone atĩ Adani nĩma nĩ akanjĩirwo kandarathi na akoiga ona Donald Trump president ũyũ ũraingĩra bũrũri-inĩ wa America nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmenya ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere James Gakuya nĩ arambĩrĩirie na kuga atĩ mwĩhoko Trump nĩ ekwamũra barothi ũtendete ngukumio ũrĩa ũgũka kũmũrũgamĩrĩra bũrũri-inĩ wa Kenya Gachagua akĩaria nĩ aroigĩte atĩ Kenya nĩ yugĩte nĩ gũkanja kandarathi cia Adani no yugĩte ũguo nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa Adani yonekanĩte namo kũrĩa America tiga nĩ maũndũ maya maronekanire America bũrũri wa Kenya ndũngĩrakanjire kandarathi cia Adani na Gachagua akoiga atĩ president William Ruto na Adani maingĩranĩte mũno na nĩ andũ maingĩranĩte biũ na makaingĩrana thĩinĩ atĩ president ndangĩrendire gũkorwo atĩ nĩ gũkanja kandarathi ici na nĩkĩo arauga hena ũhoteku atĩ ici no kandarathi igũcenjio rĩtwa nĩgetha rĩtwa rĩtige gwĩtwo rĩa Adani no Adani akorwo akĩruta mawĩra maya na kandarathi ici rĩtwa rĩngĩ nĩkĩo Gachagua aroiga ene guoya atĩ Adani nĩ rĩtwa gũcenjerio acoke athiĩ na mbere na kandarathi cia bũrũri wa Kenya Jonyũtũ nake nĩ aroigĩte atĩ Kenya rungu rwa president William Ruto nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo nĩ maitho mothe ma thĩ yothe maitho mothe ma bũrũri makorwo marorereirio bũrũri wa Kenya na akoiga Kenya nĩ ĩthiĩte gũtuĩka tarĩ gĩcukĩro kĩnene kĩa ekinaĩ kwoguo maitho mothe mabatiĩ gũkorwo marorete bũrũri wa Kenya ũririkane kambuni ya Modern Furniture Pacific ĩno nĩ kambuni loko yendagia furniture mĩthemba yothe mena honge itiganĩte na aya nĩ makũheaga kanya wĩcagũrĩre gĩtĩ kana kĩrĩa ũkwenda kĩ ready made kana ũthondekerwo angĩkorwo nĩ gũthondekerwo mekũruta wĩra ũcio thutha wa thikũ 10 na makũrehere o gwaku mũciĩ ihinda-inĩ o rĩu ngĩthiĩ na mbere na rũgano rũrũ
Ndutha wa President William Ruto gute gicigo kia Mount Kenya gute gicigo gia kirima riu President kuratwika ena bata muhiu wa kwenda magie na deal magie na wiguaniri wa 2027 na Raila Odinga. Ruto aheirwo kura iria nyingi muno kuma gicigo kia Mount Kenya. No Mount Kenya oririkane maundu ni mathukite. Mount Kenya no ethukite niyo yatuire President William Ruto president niyo yamuikaririe giti. Na riu Mount Kenya ni undu wa maundu maria makoretwo magicenjia ndirenda kuona na Mount Kenya ona ndirenda kuigua President William Ruto akigwetwo guthukite ati nginya ndumiriri ciake cia macakaya andu gicigo-ini kia Mount Kenya matirenda gucigua. Nikio Raila Odinga atwikite kindu kiria kina bata munene muno kuri President William Ruto. No gathiti no rega ha hena uritu munene bado tondu Raila no akorwo atari na kura iria ri nacio mwaka-ini wa 2022 reke gutaririe. Na ira mwaka wa 2022 ni ari na kura yothe ya ikamba-ini muthenya wa mothe ndungiuga Raila ena kura yothe ya ikamba-ini tondu matire hamwe na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ni akoragwo anyitite kura ciothe cia ikamba-ini na koguo Raila matare na Kalonzo Musyoka ndungitara kura cia ikamba-ini uge ati ciike kabu-ini kia Raila Odinga. Mwaka wa 2022 gatheti ni roiga ati president ahotete Raila na hanini muno na kiria kia muteithitie ni gukorwo ati 87% ya kura iria ciothe ciikite gicigo-ini kia Mount Kenya President William Ruto niwe waciyukitie. Kura cia Mount Kenya gikabu-ini giothe kia William Ruto ciari 42% na bado ona kuri oguo President William Ruto aheirwo kura milioni 7.2 Raila na akiri na kura milioni 7. Oguo ni kuga ati President William Ruto ahotanite na kura 200,000 peke yake. No reke turore kura cia Raila ici ndagweta kura ici milioni 7. Mbere uririkane Raila agikinya kura ici milioni 7 akinyitie kura milioni 7 ni gukorwo ni anyititwo mbaru gicigo-ini kia Mount Kenya ni Uhuru Kenyatta. Na ni undu wa gugikorwo Raila mari hamwe na Uhuru Kenyatta Raila ni aheirwo kura atari aheo mbere yo gicigo kia Mount Kenya tondu Raila gicigo kia Mount Kenya mwaka wa 2022 ni ahetwo kura milioni 1. Riu eheria kura yo milioni 1 ya Raila ino ahetwo Mount Kenya angigikorwo matigokorwo me hamwe na Uhuru Kenyatta na dalili ni ironania matigigikorwo me hamwe. Kura ingi ya bata ya Raila ciale cia kuria mwana ukambani ici ni kura Raila areheirwo ni Kalonzo Musyoka. Weheretie kura cia Uhuru na weherie kura cia Kalonzo Musyoka. Wehereirie Raila ni kuga Raila ni egukorwo ehereirwo ni kura makiria ma milioni 3. No na weheretie kura icio Raila agaikorwo e mundu wa bata muno kuri President William Ruto tondu Raila ni akoragwo na broko yake ni kuri andu makoragwo maregete nake kwoguo haha William Ruto ni arenda gukorwo akinyukia Raila Odinga nigetha atigirire kabroko karia gakorwo gaikiria Raila kura kari o thiini wake kana kari o mwena wake. No haha ni handu hararigithia President William Ruto muno tondu maundu no maikorwo macenjetie. Mount Kenya Egekorwo na mathuguta ta maria meho na Mount Kenya na mathuguta egekorwo ni gaikia kura kiondo kimwe icoke nyitane na gicigo kingi ta hihi gicigo-ini gia ikamba-ini macoke maikie kura ici cieka mumu. Gatheti no raiga giki ni gicigo kingionia President William Ruto gaga iri bute. No president ni arerwo ni andu ta Kimani wa Icung'wa na akirwo ni Mwangi wa Kĩũnjũri ati Mount Kenya ndiamũikĩirie kura ni undu wa Rigathi wa Gachagua ati ona Rigathi wa Gachagua tari ho Mount Kenya no icoke mwena-ini wa President William Ruto. Na utaro uyu ahetwo ni andu ta Kimani wa Icung'wa niguo wacokire kuhe President William Ruto ucamba wa kuigatithia Gachagua. Oho andu ta Icung'wa no marathie na mbere kwira president ati gicigo kia Mount Kenya ati marakara maria meguku no tumarakara tunini na ati andu ni magakorwo mariganĩirwo tugikinya mwaka wa 2027. No muno haha mwihoko wa President William Ruto ona agithia gwetha Raila Odinga ni ati Kithure Kindiki ahota gukorwo agika kiama na mucokerie kura gicigo-ini kia Mount Kenya. Kindiki ririkana no wakiheirwo giti gia Gachagua. No haha gutiuikaine ri kiama kiriko Kindiki agikorwo agika tondu onake ena ihinda iritu muno gicigo-ini kia Mount Kenya. Gatheti ni roiga ati Kindiki ni aregetwo gicigo-ini kia Mount Kenya na njira nene muno onake andu matirenda kumuigua ona kuria gwetwo andu ni maroiga matikwenda kuigua ritwa riake. Mount Kenya irakarite na itayari kuherera William Ruto oria gugathi ona atongoria a Kenya Kwanza magitinda makigeria kwira Mount Kenya ati itige guthie mung'ethaniro na mwena kana itige kuoneka igithie mung'ethaniro na thirikari. Andu ni maregete na makonania metayari ona angigikorwo meguthie mwena wa mung'ethaniro. Dalili ciothe ni ironania andu agicioke Mount Kenya gutire kindu gia thirikari ya William Ruto marenda kuigua na andu aya gicigo-ini kia Mount Kenya ni matwite itu ati kaba mathie kundu kungi guothe no kuria mateguthie ni mwena wa William Ruto. Mutaramu wa giciasa witagwo Peter Kagwanja ni aroiga haha hena ugwati munene hari President William Ruto ati tondu ni aratara mathabu akoiga President William Ruto plus Raila Odinga minus Mount Kenya equals one term.
mutaramu onge nake wa giciaca Reto Charles Mwangi ni aroiga Raila atari na Kalonzo gutire kindu kinene gukorwo agitwara gwi President William Ruto na akoiga ati maya ni mathabu mataraingirana ati no utege cigo kia Mount Kenya woe Raila ucoke wiciria ati no kuhotana tondu hatari na Kalonzo milioni iria Kalonzo atwarire Raila Odinga ni kuga mathabu maya matingiuka handu ona makorwo ni mekuingirana nikio Mwangi aroiga ati President no nginya oe Raila na acoke oe Kalonzo agiko ni gukorwo akenda kura iria Raila ari nacio mwaka wa 2022 tondu kwaga uguo kuga maundu ma William Ruto ni magakorwo marituhite muno. Mwangi ni aroiga ati President na Raila ona magigeria muno me hamwe matari na Kalonzo Musyoka kura iria magikorwo mageretie muno makiheo ni 50% uririkane 50% ni kura itangihota gutwara gitiine kia President na aroiga ona hota kuna munende haha ni ati President William Ruto agikome na Raila matari na Kalonzo makahotwo na raundi ya mbere agiko Mount Kenya ni gakorwo na mathuguta na ikie kura gikabu-ini kimwe na makorwo manyitanite na mundu ungi hihi ta mundu wa kuria Ukambani. Dan Manzo we ni aroiga mwaka wa 2027 Kalonzo ni akarutithania wira na andu othe otiga mundu umwe na mundu ucio matakenda kuona ati ni President William Ruto. Githie na mbere na maria me gatheti-ini ya Daily Nation uririkane bengi ya NCBA ni iraguteithĩrĩria we muhuri wa biashara na mutaratara uria witagwo wa asset finance angĩkorwo nĩ ngari urenda kana macini cia wĩra ũkũingĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ĩno ya NCBA maguteithĩrĩrie gũkinyanĩria maũndũ mau. Gĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno. Riu MPs ni marenda kuhingithia matangatho ma imwe kwa imwe ma kura ya kana ma moimirira ma githurano kura-ini ya President na he watho marenda kuhitukia wigie ndeto ĩno marenda gucenjia section 39 ya watho wa githurano nigetha marehe gicunjĩ kieru kia watho na gicunjĩ gĩkĩ kia watho kieru ni gia kuga ati to muhaka ithurano cia President cionanagio live to muhaka ati cionanagio imwe kwa imwe. Muthenya wa muthi watho ni ugite IEBC ni bati gukorwo ikionania moimirira ma githurano kia President imwe kwa imwe ta uria koragwo makianĩrĩrwo thĩinĩ wa polling station. Media yoyaga moimirĩra maya kuma harĩa poto-inĩ ya IEBC harĩa hakoragwo hagĩtaranĩrio. IEBC kwĩrwo atĩ no ĩkire kana ĩkirĩre maũndũ maya kana ĩkire maũndũ maya nduma-inĩ nĩ kuga ona media no ĩkore nduma-inĩ kũndũ kũingĩ tondũ ti kũndũ kũingĩ media ĩngĩgĩkorwo ĩkĩmenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Nduma gĩthurano-inĩ kĩa President nĩ kĩndũ kĩngĩrwo ti kĩndũ kĩega, gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩngĩcoka gũtuĩka ũgwati. Watho ũyũ wahĩtũkio nĩ kuga atĩ Akenya nĩgetha mamenye no wĩ mbere gĩthurano-inĩ kĩa President uria magika no maigirire poto-ini ya IEBC marore form ĩrĩa ĩtagwo form 34A. ĩno nĩ form ĩrĩa ĩkoragwo ĩhũrĩtwo mbica na ĩgekĩrwo thĩinĩ wa poto ya IEBC. Warora form ũcoke ũtaranĩrie nĩgetha ũhote kũmenya kana wambie gũkũrana gĩthurano-inĩ kĩa President no ũngĩkorwo arĩ mbere. Haha nĩho thĩna ũkĩrĩ. Form 34A ni form ya polling station ni form ya githurano kia President kuma harĩa polling station. O nĩ kuga atĩ haha Mũkenya arendwo ataranĩrie form makĩria ma 46,000. Ũguo ũgathiĩ ũkarora mbica ũkandĩka ũgacoka mbica-inĩ ũkandĩka wĩke ũguo maita makĩria ma 46,000 tondũ o polling station nĩ ĩkoragwo na form yao ya form 34. Gĩkĩ angĩkorwo ti kĩihũkĩro imbĩkwo maũndũ maya mothe magũtuĩka atĩ watho no ũcenjio. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩngĩgĩkorwo gĩkĩriga. No ndeto ĩyo nĩ ndeto ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ndenda gucokerera namba ya kambuni ĩno ya wendia wa furniture. Kambuni ĩno ĩtagwo Modern Furniture Pacific arĩa mathondekaga furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ na ũrikane rĩu nĩ makinyĩte kũrĩa mwena wa Naikuru. Namba yao ya thimũ nĩ 0748 868 829. Ngathĩti ya The Standard. Kanitha wa Catholic nĩ kanitha mũnene na nĩ kanitha wĩ uga mũnene. Nĩ kanitha wĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩ kanitha ũhutĩtie andũ na ũkahutia andũ a ikĩro ciothe. No mũno kanitha ũyũ nĩ ũkoragwo ũhutĩtie athĩni na njĩra nene nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa kanitha ũyũ wĩkaga. Kanitha ũyũ nĩ ũrĩ mathukuru, nĩ ũrĩ mathibitarĩ, nĩ ũkoragwo nginyagia na mĩciĩ ya kũrora andũ arĩa hinyĩrĩrĩku kuma ciana cia ndigwa nginya andũ arĩa metagwo akũrũ. Ĩno nĩ ta thirikari ĩngĩ. Nĩkĩo ndũmĩrĩri ya mabicobu a kanitha ũyũ wa Catholic ya gũkĩrĩra thirikari ĩratũmĩte ateti mainaine ta nyeki ya Nyaragĩta. Kuma oro tene kanitha wa Catholic nĩ kanitha ũĩkaine nĩ ũndũ wa kwaria cararũkũ. Rita rĩrĩ noguo mabicobu a kanitha ũyũ marekĩte nĩ mareyumĩrĩtie na makaria cararũkũ, mararutĩte ndũmĩrĩri matekũrĩa mĩario matekũbucia matarĩ na guoya. Bũrũri wothe nĩ wathikĩrĩirie na ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yarikĩra. Na ateti a gĩthirikari nĩ ũndũ wa kũmenya haha nĩ hambia rĩu kũgĩa na nduma, ateti a gĩthirikari nĩ mahanyũkĩte gũcokia ndũmĩrĩri ĩno ya bicobu a kanitha wa Gathoreki. Amwe nĩ mahanyũkĩte kũruma mabicobu a kanitha ũyũ. Kanitha yaririe na mũgambo watũmire nginyagia thingira wa iregi guo kwenyewe kũiguĩke mũraramo.
na kuma hindi iyo kanitha ingi ona cio riu ni ciambiriirie kurugama na kuga ati gutirathie wega o ta uria kanitha wa Catholic wagwetete kanitha wa ACK ni urugamite na ukaruta mugambo waguo kanitha wa PCA onaguo ni ukoretwo ukiaria ona nginya kanitha wa Gikurino na aithiramu ni makoretwo makiaria haha niho hareheire thirikari tete ati riu kanitha ciothe ni ciambiriirie kurugama na koiga maundu matirathie wega bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndumiriri ya kanitha wa Catholic yarutitwo ni Bishop 26 wa kanitha uyu ni mokirire mitaratara mingi ya githirikari kwambiriria mutaratara wigie magoti ni moigire magoti ni mamathinĩtie ya Kenya makiarĩrĩria maũndũ ma ungumania makiarĩrĩria maũndũ marĩa matarathie wega thĩinĩ wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Kwĩgagũra rũcinĩ nĩ kwega, nĩ ndamba gũtithia kwĩgagũra rũcinĩ nĩ kwega na kwĩgagũra to kwĩgagũra ũguo batiĩ gũkorwo kĩgagũra mũgate wa King's Meal Bread. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno nĩ macokire makiuga ũhoro wa maheni marĩa atongoria makoretwo makĩaria. Nĩ moigire atĩ o mũnene wa gĩthirikari arũgama akoragwo nĩ maheni maroima kanua gake. Archbishop Morris Muhatia akiuga nĩkĩo andũ aingĩ matete mwĩhoko na thirikari ya Kenya Kwanza. Akenya mbere nĩ ni makoretwo makiorota kanitha makoiga kanitha niyo yahĩngĩcire mũingĩ. Nĩ ũkũririkana kanitha yarĩ maũndũ-inĩ ma ithurano mũno cia mwaka wa 2022 koguo Akenya aingĩ nĩ morotaga kanitha makoiga kanitha nĩ yamatwarĩrĩirie njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na atĩ mũgambo wa kanitha ndũkoretwo ũkĩiguĩka. Koguo andũ aingĩ nĩ marorotaga kanitha na makoiga mũgambo wa kanitha nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩiguĩka. No rĩmwe kanitha rĩu nĩ ĩcokete na mũgambo wa kanitha nĩ wambĩrĩirie kũiguĩka na President William Ruto tondũ nĩo hinya wa kanitha. Ririkana ũyũ nĩ mũndũ warũgamĩte na akanyitwo nĩ kanitha mũno mwaka wa 2022 hĩndĩ ĩrĩa kanitha wa Catholic waririe. President nĩ ageretie mũno gũthiĩ kũhoreria maũndũ na agĩthiĩ kanitha wa Catholic thikũ ithatũ kĩmũrutio. Kanitha ũyũ President nĩ arutire mĩhothi ya ciringi mirioni 5.6 na nĩguo kanitha wa Catholic ũtũme ndũmĩrĩri nũmu nĩ wacokire kũrega mĩhothi ya President William Ruto na atongoria arĩa angĩ marĩ ta gavana wa Nairobi Johnson Sakaja onake nĩ acokeirio mũhothi wake magĩcokia mũhothi ũyũ wa makĩria ma mirioni 5.5 na andũ aingĩ nĩ maroiga atĩ mĩrũrũngano ya Gen Z na maũndũ marĩa macũngĩrĩirie Gen Z atĩ nĩ moimĩrĩte barabara-inĩ kuga maũndũ ti mega magĩcoka gũtũgũtwo nĩ marithathi ma borithi. Andũ aingĩ nĩ maroiga gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte kanitha rĩu wambũrũrũke. Kanitha wa Catholic nĩ ndakorwo ndatarĩria ĩno nĩ ta thirikari ĩngĩ one kanitha wĩna acirika makĩria ma mirioni 10 nĩguo ũmwe wa makanitha manini bũrũri-inĩ wa Kenya marĩa maingĩrĩte handũ hothe kuma kũrĩa gũtongu mũno nginya kũrĩa gwĩ thĩ mũno nginya kũrĩa gwĩ thĩinĩ mũno gũtirĩ handũ hatarĩ kanitha wa Catholic. Ũyũ nĩ kanitha wĩna mbeca nyingĩ, nĩ kanitha mũtongu mũno, ndũĩkaine ũtonga waguo no andũ arĩa moĩ kũrora na gũcũthĩrĩria maũndũ nĩ maroiga kanitha wa Catholic ũtonga waguo nĩ wa mabilioni ma mbeca. Thĩinĩ wa thĩ kanitha wa Catholic wĩna acirika makĩria ma bilioni 1.3. Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ wa bata harĩ kanitha ũyũ wa Catholic. Holy See nĩruo rũhonge rũnene mũno rwa kanitha wa Catholic. Holy See gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Apostolic Nuncio. No ũyũ nĩ ta barothi, ona kĩromo gĩake na gĩkĩro gĩake nĩ ta kĩa barothi. Hinya wothe wa kanitha wa Catholic ũkoragwo kũrĩa Vatican. Ũguo ũyũ Nuncio amũrĩtwo kuma Vatican na nĩkĩo akoragwo agĩtarwo tarĩ barothi. Vatican ĩkoragwo ĩkĩheo ndũmĩrĩri ciothe ciĩgiĩ kanitha wa Catholic igĩkĩka. Ũguo ndũmĩrĩri ĩrĩa yautĩtwo nĩ bishop wa kanitha wa Catholic bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ yakinyire kũrĩa Vatican. Na ĩrĩ Vatican nĩ kuga ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩkinyĩte thĩ yothe. Thĩ yothe nĩ yũĩ kanitha wa Catholic nĩ worotete thirikari ya Kenya na thĩ yothe rĩu nĩ yũĩ maũndũ matirathiĩ wega bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũkũ Kenya kanitha wa Catholic wĩna thukuru 7,000 kana 30% ya thukuru ciothe iria cirĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Imwe nĩ thukuru iria irĩ ngumo mũno ta thukuru wĩtagwo wa Strathmore, Loreto High, Precious Blood ciothe, Mang'u High, icio ciothe nĩ thukuru cia kanitha wa Catholic. Oho kanitha wa Catholic nĩ ũkoragwo na radio station, Radio Maria, Radio Amani, Radio Waumini, Radio Tumaini, icio ciothe nĩ radio cia kanitha ũyũ wa Catholic. Oho thibitarĩ imwe iria nene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya ta Mata Hospital, ici nĩ thibitarĩ cia kanitha wa Catholic. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ maya marĩa matũmĩte kanitha wa Catholic ũkorwo wĩna uge mũnene mũno na kĩrĩa gĩtũmĩte abithaa nene a gĩthirikari mainaine nĩ kũigua ndũmĩrĩri ĩrĩa yarutirwo nĩ mabishofu a kanitha wa Catholic. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu kwĩna ciũria ciĩgiĩ kandarathi cia SHA thutha wa President William Ruto gũkanja ngirimiti cia Adani ciĩgiĩ JKIA na rũhonge rwa Ketrako. No Adani ona makanjĩrwo kandarathi icio ndagweta bado marĩo thĩinĩ wa ngirimiti cia ũgima wa mwĩrĩ na Kenya haha nĩho mena ciũria gũkinyia hau. No Adani marĩo thĩinĩ wa ngirimiti thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ iria ciĩtagwo cia SHA. Nĩ gũtuĩkaga atĩ twĩ NHIF twathiĩ SHA kambuni ithatũ atĩ nĩcio ciaheirwo kandarathi ici. Kambuni ici nĩ hamwe na Safaricom, kambuni ĩtagwo Payro na he kambuni ĩtagwo Convergence. Rĩu ĩno ya Payro nĩ ĩragwo atĩ
ati ni kambuni yohithanĩtie na kambuni ya Adani na nĩyo shareholder mũnene wa agreement ĩno na gũkagĩa kĩriga tondũ chairman wa SHA wĩtagwo Abdi Mohamed aroiga atĩ matirĩ kandarathi na kambuni icio ithatũ atĩ me kandarathi atĩ ona Safaricom ndĩrĩho atĩ kandarathi ĩrĩa mena no kambuni ĩno ĩngĩ ĩtagwo Appeiro no mũno rĩu haha kagĩa na gakoneka karĩ maheni tondũ Safaricom o enyewe nĩ marutĩte ndũmĩrĩri kahinda karĩho na makiuga me thĩinĩ wa maũndũ maya megiĩ ũgima wa mwĩrĩ Akenya nĩ maroria angĩkorwo Adani ndarĩ maũndũ-inĩ maya megiĩ JKIA maũndũ megiĩ thitima areka atĩa thĩinĩ wa agreement cia ũgima wa mwĩrĩ tondũ nĩ kũroneka arĩ ho thĩinĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.